Nĩ aikari a itũra rĩa Mbogo-inĩ Kairũ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya na magatabania mũrũrũngano wa gũtetia wagi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 3. Na kũringana na aikari mahũthagĩra thitima ici mĩciĩ-inĩ yao, no kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ĩgĩcoka kũrenga thitima ici gũkĩrĩkana gũtiarĩ na ũiganu wa transformers. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo o twathi obici kwa CDF tukoretwo kuheo the right cooperation na nĩ tukoretwo tugĩthi kũu makĩria maita mathatu mana o twathi tukaheo ndeto na rĩu tuthiĩte kũnina mĩaka 3. Aikari makĩambĩrĩria gũtangĩka na gũthiũrũrũka obici-inĩ ciothe magĩetha ũteithio na magĩthiĩ gwa Kenya Power no makĩrwo obici cia mũmbunge wao nĩcio iheanaga kĩgĩna kuma kũrĩ NGCDF na nĩguo makorwo magĩetherwo transformer. Nĩ tukoretwo tũkĩnyarirwo na maũndũ maingĩ mũno, ũtukũ ũgokĩra ũgakora ng'ombe gũtirĩ, ũgĩũkĩra nginya nĩ ũtuĩrĩirwo nyũmba kamũtu gakuo, tũbebe twakuo nginya ngũkũ wendo kĩndũ. Nyũmba nĩ ciũkĩte kũhĩaga tondũ gũtĩna andũ tondũ nĩ kando ironeka. Yes. Aikari makiuga atĩ makoretwo makĩiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ kuona atĩ kwaga gwa thitima nĩ gwacũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ na aikari matingĩhota kũrĩithia mahiũ mao. Na harĩa tũtigarĩtie tũrona njĩra nguhĩrĩru kũngĩaga gũkorwo tũkĩheo ũteithio, ona ciana citũ na njĩra nginya atumia ona mo nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũiywo. Aikari nĩ mokĩrĩire atongoria ao nĩ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũrĩa maugĩte atĩ obici-inĩ ciothe iria makoragwo magĩthiũrũrũka gũtirĩ ũteithio makoragwo makĩona na kũrĩa makaire thirikari gũkorwo ĩkĩigua kĩrĩro gĩkĩ. Rĩu nĩkĩo twauga ithuĩ tũmũbate nĩgetha tũrie nĩkĩĩ gĩtũmĩte ithuĩ tũkorwo thitima tũtirĩ na nokĩo tuga tũmũkinyithie ithuĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mbogo-inĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.